O tenemu no Yesu munyadi Ririo na nirio nene wake Aisete yao ya digiri Na tuotwana no komoinera Hosana Ne akumyo Uria ugo kanare twariaka Akumyo muno igoro muno Yesu moro wa Daudi ne akumyo Moda makyo sione amakorire Are muore rina mwengia Ai sete yao ya digiri Ado makiaraga matege hosana Ne akumyo Ore ogo kanare twariake Ne akumyo muno igoro muno Yesu moro wa Daudi ne akumyo digiri ya kinyakaga kuo Na mauti maria mamekendo Ragwa mosie ogeta ya Nusio gokumyona Hosana Ne akumyo Oria ogo kanare twariaka Ne akumyo muno igoro muno Yesu moro wa Daudi ne akumyo digiri ya kinyakaga kuo Na mauti maria mamekendo Nagwa musie ugethago yana Nesha ogo kumina hosana Ne akumyo Uria ogo kanare twariaka Ne akumyo muno igoro muno Yesu moro wa Daudi ne akumyo Adhuri koro siao ni njega Matietire ae ogeteo Makimwira mwathani si mwega Nukuigwaria mego koinera Hosana Ne akumyo Uria ugo kanare twariake Ne agyono igoro muno Yesu moro wa Daudi ne akumyo Agesokia mutire bwatoma Atene twaine twatukeke Ukoimaro Oiganero Nikesiana cia moinagira Hosana Ne akumyo Uria ugo kanare twariaka Ne akumyo muno igoro muno Yesu moro wa Daudi ne akumyo Twakira kimbere yaku mwathani mwega na mutugi mahinda-inĩ ma marucino ruo muthi mwathani tukwenda kurathimwo na gutungatwo ni we Ngai ithe witũ wa igũrũ mahinda ma tuka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani wĩtĩkĩre gũtũtungata na gũtwĩka wega tondũ wĩ mũrĩithi mwega mwathani twakwĩhoya tũhe kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩro kĩega mwathani nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na wĩtia wakwa ũnjikaraga mbere hingo ciothe ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkũrwo handũ haingĩte twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ
nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twenyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuĩ inyuothe mũrĩ haha muge mohoro ma thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge iũ tũturĩtie manu na tũikarĩte thĩ, ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ witha mũno, nĩ kwĩhĩte twĩtĩti njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona meria macio, nĩ twĩtia maathani maku matheru, tũtikĩte marĩa tũgĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ tũkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ andũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ihenya marĩku. Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretwo icokie kũrĩ we, o ta rĩrĩ rwa Jesu Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno ũndũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩnũra tiga wana wake atũre muoyo, na ningĩ waheire ndungata ciake hinya na watho nĩgetha imenyithie ciĩra andũ arĩa maherete na marĩa makirwo mehia mao, no okirage na akeheria mehia marĩa maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkĩra wake mũtheru matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkĩmũthaithia atũme twehere nama, na Ngai ũcio atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ĩtuĩke mĩagĩrĩru matukũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha matukũ maitũ mathia tũkona gũkena gũtathiraga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihooya rĩa Mwathani twĩ hamwe. Igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraitha mũcitũ, Ngai wa gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo ona mũri ona Roho mũtheru. Gocai Mwathani, rekei tũmũgoce na benaiti ĩyo ya hau mwena wa mũhuro. Kwaya Ngai tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno, ũkai tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, O ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa, ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa, nĩ ũndũ ũcio ngĩta ndakanĩrĩra
gatonya kiuroko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Kanitha mũrĩega, ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 9 kwambĩrĩria hau kamũhari ga 9 nginya ga 12. Namba cia magoro-inĩ nĩ 1093. Tũkwambĩrĩria gũthoma. Atĩrĩrĩ we mwarĩ wa Zayuni, kenererũka mũno, ugĩrĩrie mũno we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka harĩ we, na nĩ mũthingu, na nĩwe ũkũhonokania. Ningĩ nĩ mũhoreri, nake aroka ahaicĩte ndigiri, o aikarĩire njaũ ya ndigiri. Niĩ na niĩ nĩnganina ngari cia ita ciehere kũu Efiraimu, ona mbarathi ndĩcinine kũu Jerusalemu. Onaguo ũta wa mbara nĩ ũkoinangwo. Nake nĩ akahunjanĩria ũhoro wa thayũ ndũrĩrĩ-inĩ, naguo wathani wake ũrutio gĩturi-inĩ kĩmwe, gĩturi-inĩ kĩa iria rĩmwe, o nginya gĩturi-inĩ kĩa iria rĩrĩa rĩngĩ. Ona ũrutio rũĩ rwa Farati ũkinye ituri-inĩ cia thĩ. Onaho ha ũhoro waku-rĩ, tondũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ rutithĩtie andũ aku arĩa ohe irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ maĩ. Hũgũkĩrai kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ andũ ohe, mũhingĩrio kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, amu ũmũthĩ nĩguo nguga atĩ nĩngakũrĩha thĩna waku maita merĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 118, ũgoci ona riri nĩ ciaku mũnyũmbi. Namba 118 kwaya. Ũgoci ona riri nĩ ciaku mũgũri, nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ũgoci ona riri nĩ ciaku mũgũri, nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Nĩwe mũrũ wa Daudi mũthamaki witũ, ũgũka wĩ mũrathime na rĩtwa rĩa Mwathani tũkĩine. Ũgoci ona riri nĩ ciaku mũgũri, mbere ya ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Araika mbũtũ nene nĩ maragũkumia, makamũkanĩria hamwe na andũ ona ciũmbe. Ũgoci ona riri nĩ waku mũgũri, mbere ya ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ũgoci ona riri nĩ ciaku mũgũri, mbere ya ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Aisiraeli a tene magĩgũthiĩ mbere, manyitĩte makĩndũ na magakũngana. Ũgoci ona riri nĩ ciaku mũgũri, mbere ya ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ũgoci ona riri nĩ ciaku mũgũri, mbere ya ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ũrĩa makũgocire ũtanathĩnio ma, ũguo noguo twagũkumia Mwathi mũtũgĩru. Ũgoci
ciona riri nĩ ciaku mũkũri nĩwe ũrĩa wainĩko nĩ ciana Hosana. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Irio nedosito siakara eteo kiugo kiama egatsomereria. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 16 kuma 19 nginya 31. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,191. Kei tũthome. Rĩu rĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga we gwĩkaga nguo ndune na gatani mũthemba mwega mũno, nake atũire arĩaga irio njega mĩthemba yothe. Na rĩrĩ mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake, na arĩ na ironda nyingĩ, na nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu, na ningĩ ngui nĩciokaga kũrĩ we igaconaga ironda ciake. Na gũgĩkinya atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire, agĩkuo nĩ araika, akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo, nakĩo gĩkũu kwa ngoma gĩgĩkĩigua ruo rũnene rĩ, gĩgĩtira maitho, gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, awa njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. No Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru. No rĩu gũkũ rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo, nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote, ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo, awa ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩgũkorwo ndĩna ariũ a maitũ 5, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya ona gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. No Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii nĩmamaigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Iburahĩmu, awa, no rĩrĩ mũndũ angĩthiĩ kũrĩ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩigua Musa na anabii matingĩgirĩrĩka nĩ mũndũ, ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahũrire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia thakame, mũrũ wa Ngai. Tũnyitanĩre wĩtĩkio watũmwo, tũnyitanĩre na arĩa mathire mbere itũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai tha mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe,
mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu tagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyerwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu ekĩrĩ guoko-inĩ kuothe kwa Ngai Mwene Hinya Wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen. Mwathani aroikara na inyuĩ nĩ tũhoe mwathani tũiguĩre tha tũhoana ihoya rĩa mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa tũhonagia matũhagia handũ gatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ mwathani rathima athani aitũ tũthikĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya humbĩra na ũthingu ndungata ciaku mwathani honokia andũ aku mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ reke tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ kiumia kĩa makĩndũ. Hosana kũrĩ mũrũ wa Daudi, hosana kũrĩ mũthamaki wa athamaki ũrĩa nĩ ũndũ witũ na kũhonokio gwitũ wetĩkĩrire gũkunyanĩrwo nĩ ehia na ũndũ ya kwĩyendera akĩruta we mwene atuĩke mũgate wĩ muoyo tũma tũtuĩke a ũkũrũmagĩrĩra nama hatarĩ ũhinga kana kwĩyenda o ta ũrĩa ũtũrutĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Tũthiĩ na mbere na mahoya ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ othe maiguane na tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ na ningĩ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtiga gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai Mwene Hinya Wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha na ningĩ tũkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na ministers yake Ngai Mwene Hinya Wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na ministers yake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera apathiri ya kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo Ngai Mwene Hinya Wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia twagũthaithĩra bishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo maikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie mĩĩrĩ ĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanie na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kagondo na nĩngwenda kagondo magĩũke haha nĩgetha tũgoce mwathani na nĩgetha tũtungata mwathani na tũkĩgoca mwathani kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tondũ tũraigua twĩkuo mũno. Kagondo mwĩkuo karibuni sana kagondo. Keitũrũgame tũgoce Ngai na keitũrũgame ithuĩ tũgoce Ngai na andũ a kagondo ũkai haha mbere tũgoce ithuothe andũ a kagondo na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mũndũ wothe ũikaraga kagondo oke haha ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire hĩndĩ ĩno mahinda marĩ mothe. Kagondo mwatũrania na Ngai mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩũmbũkaga na magaguta nderi cia igũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩthiaga na mũtinoge
mutinoge agana mutinoge muliopokaga na magagutane saiguru murethiaga mutinoge athuri twatorania na Ngai agana mutinoge muliopokaga na magagutane saiguru murethiaga na mutinoge murethiaga na mutinoge murethiaga na mutinoge muliopokaga na magagutane saiguru murethiaga sai mwathani wa theru utumite iria
Ngai mwathi wakwa nyondo waciamana nae Gerira ora toro kubayo Yonda nyondo wakareba Iba Dari ya bokera isyo Adosia kwa kumoni nyinde wako Erekwa Nata we mwega Jesu Yabara Nerewo mode naruso Eginya Tana nisiga jihonene
marĩtwa maku nĩ maingĩ nĩwe ũtũheaga muoyo nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa nĩwe ũtugitagĩra Ngai ithe witũ nĩwe ũtũhonagia rĩrĩa twarwara Ngai ithe witũ we nĩwe mũrigiti witũ na mũno makĩria mũrigiti wa ngoro citũ nĩ twagũtĩĩa twarĩ haha mũthenya wa kiumia Jehova no mũthĩ watũhe rũtha watũkĩria watũringaringa nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani tuge wĩ mwega tũkwambararia na tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku nyingĩ na ciatha nĩ ũtũtwarĩte mawĩra-inĩ maitũ na ũgatũgitĩra Ngai ithe witũ mĩtino-inĩ yothe nĩ tũrutĩte wĩra na mwaki nĩ tũrutĩte wĩra na thitima na Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai ithe witũ nĩ thank you na rĩu Ngai ithe witũ tumĩte bamĩrĩ-inĩ na maũndũ mothe moimaga bamĩrĩ-inĩ citũ Ngai ithe witũ nĩ thank you nĩ ũndũ wa bamĩrĩ iria ũtũhete athuri Mwathani twahoya matũre mendete bamĩrĩ ciao atumia Ngai ithe witũ twahoya matũre mathĩkĩire athuri ao nacio ciana twahoya itũre Ngai ithe witũ irĩ na wendo rwa gũcokereria aciari ao na kũmaiguĩra tha na rĩu Ngai ithe witũ nĩ thank you nĩ ũndũ nĩ ũtũhete nyũmba yaku ĩrĩa tũkaga kiumia Mwathani ona mĩthenya ĩngĩ ĩrĩa ũtwathĩte Ngai tũgacemania ta ndungata ciaku gũkwĩra gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ tũkuonete Mwathani kiumia-inĩ kĩgima ũgĩcemania na ithuĩ nyũmba-inĩ ĩno ona ũmũthĩ tuoka Ngai na nĩgetha tũke Jehova wa Isiraeli tũcemanie na tũgomane nawe tware ikĩndũ rĩa ngoro citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ngoro citũ itherio nĩwe Mwathani ũgĩe na handũ hega ha kũgerera Ngai ũkĩnyihia ũkĩhaicaga tigiri twenyihia rĩu Mwathani tuoka magũrũ-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũgomane na ithuĩ tũkĩenda gũtherio nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai ithe witũ tondũ twenyihia twaikaria mĩciĩ itũ wega na kanitha waku nĩ ũgũka na nĩ ũkũingĩrĩra na nĩgetha bũrũri witũ na thamaki aitũ Mwathani rĩu mahinda-inĩ maya tũrarĩra ona tũgagũturĩria ndu Ngai twaigua arĩa agima arĩa mararia arĩa twacagũrire matũtongoria arĩa mararia tũkeyũria kana Ngai ithe witũ nĩ aciari maraiguo nĩ ciana ciao Mwathani mwega ũkogarũre tũnua twitũ ũkogarũre ngoro cia andũ aya matũtongoragia na nĩgetha kĩrĩa mekwaria Mwathani gĩkoragwo kiumanĩte na kũrĩ we Mũrungu wa Isiraeli Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gwĩtiganĩria harĩ we tũkĩneana ithuothe Mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtũtongoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkire tũkĩrĩkĩrĩria mweri wetatũ ũrĩa Mwathani tũkoretwo tũgĩkwĩra atĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ atĩ ũtwĩke wega na ũtonga ũrĩa Mwathani ũtũhete tũcagũrage gwĩka maũndũ marĩa mega nĩgetha ũtuĩkage wa gũtũrathima mũthenya o mũthenya nĩ thengio Ngai ithe witũ tondũ nĩ mwaka witũ wa kũhotanĩrwo nĩwe Jehova wa Isiraeli nĩ mwaka witũ wa gũteng'era tũgũteng'era oro ũguo Ngai no nĩ gũteng'eraga twĩrĩgĩrĩire tũgĩtiganaga na ngai iria cia kũngĩ iria ng'eni itarĩ ũndũ ingĩtwĩkĩra Mwathani mwega we nĩwe tũgũtũrĩra Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu nĩwe tũgũtũra twambararagia na tũgũkumagia na rĩu Mwathani ũgĩthiĩ na mbere na ithuĩ na service ĩno mũthenya ũyũ wa kagondo Ngai tũrorathimĩte ndungata ciaku cia kagondo ũmarere wĩrutĩri ũrĩa merutanagĩria naguo ona rĩu mekũrehe indo ciao Ngai nĩ ũndũ wa ũkũria wa kanitha ũyũ nĩgetha harĩa tũrĩkinyangaga Mwathani tũtikanakinyange ndoro tondũ we wĩ Ngai mwega na mũtheru rĩu gĩũke Mwathani ũringaringe mĩhuko itũ na nĩgetha twĩrutanĩrie Jehova gũkũrutĩra Mwathani na nĩgetha kanitha waku wagĩrĩre marĩa Mwathani tũtakũgweteire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ ũmoĩ ũka Mwathani ũgomane namo na nĩgetha ũtũhingĩrie kũringana na ũtonga waku wa matu maya mothe twahoya Jesu witũ tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho tũrũgamĩte o ũguo tũgwatanĩre ihoya rĩa Kristom Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro mwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩirie atĩ rĩrĩa roka na tatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda matũkũhoya ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa gũtũgũkũthi na tũkona muo tagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen Mwathani nĩ njiguaga
kurathimwo ndakuhoya twakinya no ndona kuri andu akagondo maigo ikarite thi kuri andu makagondo mego ikarite thi ciangi me haha mutigai kwetuga thutha wa itura witurane na andu a itura ndamuona haya kwina andu marenda gucokia ngatho kahinda gaka ni kao gikundi gikwenda gucokia ngatho ukai riu nigetha mucokie ngatho Tikaria moteine githima-ini kia utugi heruwirwa kuonania rumaga rogotha moteine nduregocaga Ngai wakwa nginya ngorwe kauruka murimo wa ruwi ndepepe kaga moteine weno na thaika njoya na gutheri waguo muingi ukajagara thina muteine nduregocaga Ngai nginya ngorwe kauruka murimo wa ruwi turugame na iguru gikaramena rwimbo mekoingira na ruo Kagai na ihenya turugame na iguru kanitha magitonya matega maitũ Ngai twakuria mamũkĩre no marathime matega maitũ Ngai Tahana waerikana guoyo ya nairomo niguguthaitha ndu ciakwa cia nyona nicikajuria kayurokagira ndivaite ni atia ndingiriganirwo gucoka haha wandirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana okienda unyonie kimenyithia giaku wendo uri waroria uthio na kuki ukondwa na twika ngiriganiwe ndingiriganirwo gucoka haha wandirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro nĩ oriri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Mwathani agocwo mbere yanyu nĩ gĩkundi gĩtagwo Order of Honor nĩngũnengera our chair lady atwĩre what next. Mwathani agocwo kanitha Ngai akumio our area dean lay leaders na athuri a kanitha na Kristiano othe mũrĩega rĩngĩ mũrĩega Sunday ũmũthĩ anga nĩ mwamaka nĩ ngirini githĩ tiguo ngirini ĩno nĩ ya kũgocithia Mwathani na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njokie ngatho kwĩ our area dean nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ tũgũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na akaigua ndegũtwagĩra kanya area dean wamũkĩre ngatho citũ nyingĩ mũno kuma gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Order of Honor
gĩtagwo Order of Honor, na rĩtwa rĩrĩ twaheirwo nĩ Bishop witũ hĩndĩ atwĩtĩte seminar kũrĩa St. Paul's Kiambu, atumia othe a ndigwa, na agĩtũhe rĩtwa rĩu kwĩ June 26. Agĩcoka agĩtwĩta seminar ĩngĩ Emmanuel Karuri on 28th July. Agĩtũkindĩrĩra ũhoro wa rĩtwa rĩu rĩa Order of Honor, mũtumia wa ndigwa kũrĩra kĩgongona-inĩ, kũrora family wega, kwenda kanitha na gũtũra kanitha-inĩ. Na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ tũthiaga na ũmwe wanyu wĩtagwo Lilian Karanja. Mwathani agocwo. Ithe mũtiakĩmũmenya. Aingĩ haha nĩ a Gacharage kwa area dean Peter Mbogua Kagiki, ũrĩa tũhete rũtha rwa gũkorwo twĩ gũkũ kwa area dean na tũhe blessings rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩmekwarĩtie na secretary witũ ũyũ Irene, nauga nĩ atũhe kĩrathimo. Tũrakena nĩ irathimo kũingĩha nĩ tondũ nokĩo tũiyĩrire gũkũ. Hana, nyina wa Hana nĩ araiharaiagĩria Samueli Gakuo o mwaka. Ithe gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkire gwĩka area dean tiga kwenda kũraiharaiherio kĩoneki gĩa atumia a ndigwa mendete Ngai na makenda kanitha wao, makenda parish yao ya Gacharage na makenda parish yao ya Ndenderu. Ngenda gũkinyia hau ndikamũige mũno nĩ ũndũ wa mathaa, na nĩ tũmwendete. Ũyũ nĩ kanitha witũ na Ngai wa muoyo angĩro mũrathima. Nĩ tũkũina rwĩmbo area dean. Nĩ ngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kĩiyũirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai, ndĩgiritanie nakĩo o ta Hana wa tene, ndagĩa thĩinĩ wakĩo kĩgĩa thĩinĩ wakwa, kĩgongona gĩkĩ njĩkĩro ũndũ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ ngengenete, ũgetĩkĩre ngathiga na itũra njoke hũndũke ndĩ moko matheri, ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa, we mũtugi ũyũ ũkandirikana kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ ngengenete, nĩ aingĩ manokaho mendete o mateithie
Kanitha turugame na iguru. Thaburi ya 23. Jehova niwe mureithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Atumaga njara cieru ni cinyeki nduru. Andeithagia ngurumo-ini ya mai maria me. Ariukagia ngoro yakwa, akandongori na njira cia uthingu maria. Ona kungituika ndahungura mukuru we nduma ya gikuo, ndire ugwati ingitigira, ni uko turi hamwe nake. Thiari waku na muthegi waku nicio igutuma makuke. Unjareire metha-ini haria ndi o thio-ini wa thu ciakwa. Unjitiririe maguta mutwe na gikombe giakwa ni kiyureire. Amatuko mothe ma muoyo wakwa wega na utugi nicio irumagirira, na ni ngutura nyumba ya Jehova matuko matari muthia. Ithe witu arogo ona roho mutheru o toria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na ro gatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Aciange maikare thi na waturie maru. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tukwenda gugutia na gukundu wa ndungata ici ciaku umonganitie kuma kundu gutiganite. Na Mwathani ugacoka matonyere thiini wa gikundi kiu kia an. Mwathani Ngai the witu na undu wa waku kuririkania ati onao mari na itemi thiini wa utungata waku. Ona thengio ni undu wana kioneki kiu Mwathani kiria mikiokire na mubishovu na kugia na ikundi cia atumia itiganite nigetha andu magia na hinya wa gugutungata. Makiria Ngai kuigua ati matikwimena kana kwiira ni undu uria matari no ni mekwitikira uria matari. Na nikio Daudi ekuga ciugo icio igire ati niwe Jehova niwe mureithi wake ndiri kindu angiaga. Na no kiona atumia aya Mwathani matigirwo ni endo ao kana mari uguo maikaraga Mwathani Ngai the witu wa iguru. Mwathani Ngai uromahe wega waku no tugi waku nigetha mamenyage ati we niwe mureithi wao na we ni urituraga hamwe nao na Ngai ni uri mahotanagira kuri maundu maria mothe mangiuka. Uture uturatura no muritu Ngai no Ngai aria manyititwo guoko niwe matihotagwo. Nikio ciugo ciaku cio arire metha-ini mbere ya thu ciao na Mwathani gutire ugwati ona ungiuka mbere ciao. Itwamane moko-ini maku nigetha mahe wega waku no tugi waku mature makwendete magigutungata Mwathani thiini wa nyumba yaku. Ona cikaro iria Mwathani umahete magitungata nigetha ritwa riaku rigocwo na rikirirwo nao matuike kionereria kiega muthamaki wa muoyo. Matikana tuike kiriro Mwathani ni undu wa maundu maria mekugerera thiini wamo, no monage wega waku no tugi waku Jehova. Magitagire makiuma na magicoka na Ngai umaikaragie Mwathani no monekanira. Mwathani matuike marua mega meguthomeka kuri andu aria Mwathani maikaranagia nao na aria marutanagithia wira hamwe nao na kuria guothe maikaraga Ngai the witu nigetha Mwathani marehe ngumo yaku na riri waku na nigetha Jesu Kristo Mwathani tora ciugo ciaku iguturirikania ati matikana tuike thina kuri andu aria angi no matuike kirathimo kuri o Mwathani. Twakimahora guoko gwaku kumanyite na kumutongorie na ningi uikaranagia hamwe nao Mwathani ukimeka maundu mega. Na riu Mwathani Ngai ona gikundi giki mambiririe Mwathani uroturia ngwataniro eno nigetha Ngai the witu rero othe mariumagara kure guothe mariumagara gatoguo mokite guku Mwathani makenenagia ngumo yaku na ningi magigutungata na indo ciao iria Mwathani umahete o ta iria mekurehe gikaro giki ni undu wa gucokia ngatho ni undu wa utungata waku. Ngai matikanage ni undu wa gukorwo Mwathani ni maheanite kimoe mundu na meciria make na matanya make na mibango yake Mwathani ya mwaka uyu nigetha Mwathani matuike atori na matuike ahotani. Mwathani maririkane manjiriirie henya riri mambiriirie twakimane na moko-ini maku umatungate ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Na riu Mwathani amukira iheo ici marehe cia gucokeria ngatho hari indo-ini ciao nyingi iria Mwathani uramahete maciamura giciamukire githi utungata waku thiini wa kanitha uyu na kuria kungi ungicituma nigetha ritwa riaku rikirirwo na rikumio. Ona matega maya mekurehete Mwathani ona Mwathani magithie kuhuthira kuria mangihuthika Jehova ritwa riaku rigocwo na rikirirwo na Ngai matikanage ni undu wa kuheana. Urotuika Mwathani maciarage monage nyingi nigetha monage ciao na cia guteithia arata ona maundu maria mangi na twamahoera uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu.
na riu inyue mwendetwo ni Ngai Ngai ucio niwe twamonera kuri we nigetha amutungatagire Ngai ucio aroturia ngwatanĩro yanyu na arotura amutongoragie mukimara mugicoka na aromuheaga kiria giothe mwenda ni undu ni Ngai muheani wa indo ciothe njega mutikana tuike akwaga ni undu wa kuruta indo Ngai ucio akitwarane hamwe na inyue mukimara mugicoka riu na hingo ciothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Ngai aromũrathima Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage tũkũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars cio no moke nigetha tũmanene moko-inĩ ma Ngai amena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars moke Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũgĩthekia hinya waku ndingĩikaraga thakamwe ti-itherũ muoyo nĩwe watũheire na nĩwe Mwathani ũtũikaragia na thengio nĩ ũndũ wa gũikaria andũ aku ũmaathaga na atĩ indo iria mahete imwe nĩ ciaku cia gũcokio nyũmba-inĩ yaku gatagatĩ ka indo iria mahete ũkametia gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio na nĩgetha gĩtuĩke hingũro ya kũhingũra irathimo ciaku cia na igũrũ na kweheria cianangi twagũcokeria ngatho nĩ arĩa Mwathani moka nĩ ũndũ nĩ mahete gĩcunjĩ kĩu na maamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 makĩrehe kĩamũkĩre gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma nĩgetha we wĩkagĩrĩrwo na ũkumagio mũthamaki wa muoyo na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkumagio nĩgetha Mwathani mone ingĩ nyingĩ magĩũka hĩndĩ ĩngĩ makona nyingĩ gũkĩrĩa mena cio mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ ũndũ arĩa moka na gĩtugĩ kĩa wĩtĩkio na kĩa kũrũgama na wĩra wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno o gĩtugĩ kĩrĩa mũndũ akuĩte ona kĩo Mwathani twahoya ũkĩrathime nĩgetha Mwathani gĩgĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa gĩkũruta wa gũtwarithia wĩra wa mbere kanitha ũyũ Mwathani wĩtĩkĩre rĩtwa rĩaku rĩkumĩra rĩkĩrĩrwo no Mwathani gĩtugĩ kĩu mũndũ arũgamĩte nakĩo gĩtuĩke gĩa kũmwaka wĩtĩkio-inĩ wake Mwathani cirathime ciothe na igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai gĩturana rĩngĩ Mwathani wokumagio na ũgocagwo makĩrathime makimara magĩcoka na makĩruta mawĩra mao mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga mũthenya wa kiumia ũkĩa mũicoko wa mweri onokorwo tũrĩ ona kagondo nĩwe ratũtongoria tũria arũme othe mũthenya wa kiumia kĩa mũico wa mweri tũgocaga Mwathani arũme othe rĩu mũndũ wothe mũndũrũme oke haha nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo na tũkĩgoca Ngai na rwĩmbo he bendera mekweke kĩbao mekwenda kũrehe haha nĩgetha tũkĩhoere arũme othe arũme othe arũme othe arũme othe na mũthuri ũcio nĩ he kĩheo aheana nĩgetha gĩcurio kanitha-inĩ kana harĩa mangĩcuria ya gũtũririkania thimu ya kama na nĩ twakĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen rĩu athuri inai
Onei newe dotariatia Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani gũtiarĩ solo icio ciothe mũno solo icio ciothe mũno tuoere tũtwaina ũguo nĩ tũkũnoga haya Ewa magegania Mwathani utiarĩngĩ Ngai wakwa nĩekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ akũranĩrio ndũkanana Jesũ utiarĩngĩ Ngai wakwa nĩekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire na hĩtũki gũkũ muoyo wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ nyũmbe utiarĩngĩ hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkairatabura tũkĩona ũrĩa watũkuhĩrĩirie hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire ũrĩa wothe tũirarutaga amwe magakengatanjata tũkĩona ũrĩa watũkuhĩrĩirie hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire ndiona hĩtũki gũkũ muoyo wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe utiarĩngĩ rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire cia Ngai cia tene nĩciakuire ciũrĩkĩtie Ngai na itiahingĩirio ciĩranĩrĩro ciakuire o icũthĩrĩirie utiarĩngĩ rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire na tũrugĩra na matoro nĩguo mathagane mũhĩngĩ gatũrũmia rĩ mbere yaho utiarĩngĩ rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩire hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marũndũrũndũ nĩgetha Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tũhe kwaya nĩgetha kwaya yarĩkia tũrie nao rĩu kagondo moke maine na macoke makĩrute ũrĩa wĩra ũngĩ megwĩkaga kwaya
yake Yesu dhambi zangu kuziosha kwake Yesu. Tohorere andu acio ringi ruhie kwaya. Thank you ni undu wa utungata ucio. Kagondo riu na nyu ni nyu mwe kiharo kwa karibuni nigetha ni nyu mugoce Ngai na rwimbo nigetha ona twarikia hau njete chairman chair ready nigetha tutwarithia hau hangĩ. Kagondo twatũrania na Jesu tũrĩthiaga na tũrĩũmbũkaga na mathaguta nderi cia igũrũ tũrĩthiaga na tũrĩthiaga na tutinoge tũrĩthiaga na tutinoge tũrĩũmbũkaga na mathaguta nderi cia igũrũ tũrĩthiaga na tutinoge kanitha mwatũrania na Jesu mũrĩthiaga na mũrĩũmbũkaga na mathaguta nderi cia igũrũ mũrĩthiaga na
gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Jesũ waina mũkĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na mwaima thĩna mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene ihoya rĩakwa baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thingu nĩguo thogora wa muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna na rĩrĩa ndaima thĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene oigire tũmathe ũhoti wa igũrũ na ũthingu toguo moja gwake nĩũkiragĩrĩria ciugo ciaku nĩ cia mamwathi wakwa haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene tũtigĩtage ningĩ tũkarĩa rũciũ kana gwĩtage rĩngĩ kwĩhumba mwĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene woigire tũmathe ũthamaki wa igũrũ na ũthingu waguo nĩrĩa tũthũkũ thĩ namo macio mangĩ nĩtũkiragĩrĩrie na ciugo ciaku nĩ cia mamwathi wakwa haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba wĩokae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Warĩrai kagondo rũhĩ magaikara thĩ Bwana asifiwe rĩu kĩarĩndĩ kahinda gaku itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa kwĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku njugaga nĩ wega tũra oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ Ngai tũracokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Ngai gũtũhe thayũ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona gũtũiga twĩna kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ koguo twĩna ngatho kũrĩ Ngai marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica Wambui wa Kabaũ Jesũ nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa nĩ njenda Jesũ nĩ tondũ nĩwe wanyendire mbere ya ndĩmwende mũthenya wa kagondo warĩ ũmũthĩ na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũkinyĩria o mwe witũ koguo kwambe tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria Mwathani agocwo hau hangĩ mwanjĩrĩirie kũruta mbeca rĩu mũkĩre kagondo gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũreka nĩ kwara raini tumagarie mbeca ici twanjĩrĩrie gũkĩra tumagarie mbeca ici nĩguo tũringie wendi wa ngoro citũ na twarĩkia kagondo coni ici ingĩ ciothe nĩ tũgũikĩrĩrio coni ciothe tondũ ĩno nĩ njĩra ya gwatio mũtũkombere ũmũthĩ mũthenya wanyu wakinya na ithuĩ mũgatũrandũra nĩ gũtũkombera mũratũkombera
muthenya wa kinya tukararainio uguo koguo ona inye twiharirie ithuothe turi anyina omwe mwathani arogocwo uria gukaga twite mbeca nioke niguo tuthi na mbere mugeni ndirarite oke atweterie mbeca ni ndamuona oke tuthi na mbere na Ngai witũ atiko wa kumurathima Kagondo nĩ mokĩra nĩgetha tũthare mahinda Kagondo okĩra ithuo mathutha witũ matire hata matire mwana witũ Kagondo yothe mokĩre please. Thank you very much. Kanitha ndamugeithia na ngethi cia wendo wa mwathani mũrĩega. Ngai nĩ mwega. Kagondo egiukaga niĩ njĩtagwo John Kamau kana Agape na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na no wega njuge magiukaga niĩ ndĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa MCA itũra rĩrĩ. Tetha Ngai witũ twahote gwĩka. Ugai amen tetha twahote gwĩka. Thank you very much. Na ngwĩciria mũrenda ndangathe kana mũrarehe ũguo. No gũikia. Thank you very much. Ngai akũrathime. Thank you Kagondo. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Mũrĩ andũ agoro mũno Kagondo. Asanteni sana. Na toguo twerwo Kagondo yarĩka tũthiĩ itũra rĩu rĩngĩ thegio thegio awa gĩthenya ngiri ĩmwe na nĩekũrutĩte ingĩ. Thank you very much. Okorwo nĩ ũkwenda ciaku itangathwo ti mehia. God bless you. Thank you very much. Ngai amũrathime Kagondo na kweli ngwatanĩro kũu nĩ njega. Thank you very much. Ngai amũrathime mũkĩrĩ andũ agoro. Thank you Kagondo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na no wega tuge acio makĩrĩkia tũrathi itũra rĩrĩkũ. Nĩ kĩa njogu meharagĩrie. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Ndona ũnyitanĩri wanyu Kagondo. Ngai amũrathime. Thank you Bwana Alex. Thank you Dawasiro. Ngai amũrathime Kagondo. Na Kagondo nĩ mũciĩ no wega njuge ona niĩ kũu nĩ kuo mũciĩ. Thank you very much. Thank you very much. Thank you nĩ ũndũ wacio maranjĩta mũhecimiwa makĩrehaga mbia. Mũtungatĩri no kũrarathwo igũrũ no rĩraria mũtungatĩri. Thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na thank you tũtũrie ngwatanĩro ĩyo nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime nĩ mwangenia. Nderirĩria narĩ korwo makararaini ũguo magĩthura mũtungatĩri. Ngai ti mwega. Ngai amũrathime mũkĩrĩ andũ wega. Na nĩ mũĩ ndingĩkĩmũgũithia nĩ mũndũ mwega. Thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mũthiĩ muoe kura andũ aitũ nĩgetha tũkahota kũrũa mbara ĩyo. Ngai amũrathime. Thank you Ngai amũrathime. Kĩa njogu nĩ yũkire no Kagondo ĩno yothe haiya. Ngai amũrathime. Thank you Kagondo na mũndũ ũngĩenda gũthamĩra Kagondo we karibu mũno. Thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkĩrĩkĩrĩria Kagondo tũrathiĩ itũra rĩa Kĩa Njogu narĩo itũra rĩa Kĩa Njogu nĩ njũĩrĩtire itherũ kũndũ kũu nĩ kwa goro. Na nĩ athonia kwa ũkai haha Kĩa Njogu tafadhali kujeni itũra rĩa Kĩa Njogu nĩgetha rĩu na inyuĩ mũtuonie wendo. Matongoretio nĩ Bwana Chairman Alex Michael. Karibuni sana. Kĩa Njogu nĩ wacio. Mungu awabariki sana. Kĩa Njogu inyuothe thengio maitũ mũrĩ andũ agoro na Ngai athiĩ na mbere kũmũikaria. Nĩnjũĩ gũtirĩ ũgũtigwo. Thengio Bwana Senior. Asanteni sana. Thengio Daddy. Nĩnjũĩ wendo ũngĩtigwo na thutha. Mr. Sundi na maitũ nĩngũmuonete. Thengio Ngai amũrathime ũyũ. Thengio Ngai amũrathime mũtikĩrĩega. Niĩ mandĩke mwendete biũ mũkĩrĩ andũ wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tondũ ndũnjĩraga ciake nĩ arĩkũ. Nĩ Rwaka. Thengio Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩkuo gwaciarĩ ndĩ wa matha. Thengio Ngai amũrathime. Nĩ wagĩtua mba. Thengio Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Na makĩria ageni aitũ nĩ ndona Rĩrinda wa kũrĩa Gacarage, Rĩrinda Joyce, Rĩrinda Royce. Na nyina Mbũrũ ndamuona hau. Andũ athakama. Ngai andũ acio matirĩ na riri. Ngai amũrathime. Ona inyuĩ kai tambai mũingĩre haha. Aya othe nĩ arata akwa. Na ndĩraigua roho akĩndeithia kura ciao tarĩ ciakwa. Ngai amũrathime na mwĩke. Thank you Rĩrinda Joyce, Rĩrinda Royce. Bwana wabariki sana. Nyina wa Naga nĩngũmuonaga hau. Nyina wa Mbũrũ kuonete nyina wa Mbũrũ handũ. Mungu awabariki sana. Thank you wageni wetu na Mungu awabariki. Tũgũthiĩ yako. Tũgũthiĩ Rwaka.
reke na inyu thank you ageni itu no ana kuiganwo ne Ngai ni uhoro wa goro muno acia tumia makere na Ngai leu tweke twirwaka ukairwaka na inyue rwaka na itura ria goro muno na ne kuo buroti cie goro muno thiini wa bururi wa Kenya Ngai amurathime one oguo rwaka tando kuona Ngai amurathime muri andu agoro na Ngai ndakana reke mwage. Thank you very much. Solidarity, thank you very much. Mungu awabariki sana. Thank you awa Ngai agwike wega nitumwendete nama mutikaga. Thank you Ngai amurathime gutire mundu watigwo twaima hau turathi itura ria Gituamba nikuo kunjiraga gwa ciarinde wa Mathai. Thank you very much. Ni magioke riu Gituamba na kuone kunge. Thank you awa. Thank you. Asante sana mchungaji dadi wito nyendete muno rekera ngirigire na M-Pesa. Thank you very much. God bless you. Ana itha wa Karo ni arenda gucoka ringi ni wagekerea Gituamba. Thank you itha wa mwendia. Ngai amurathime. Thank you daddy. Thank you daddy. Ngai amurathime. No riu ni Gituamba. Thank you maito wa Karo. Ngai amurathime. Kare arata guothe. Thank you Ngai amurathime na mwike wega muri andu agoro thiini wa itura ria Gituamba. Thiini wa itura ria Gituamba kunde kuo gutaraga riua Gituamba kuria ngurumo-ini. Ngai amurathime na mwike wega muri andu agoro twaima hau tuguthierire kuringi. Thank you maito. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ciathira turi o hau so ni ciothe thank you murathimwo. Hena murata roigite ni eguka nena murata wake ni agioke riu na no wito wa kanitha ino urirai muheshimiwa ucio na ngerohe. Thank you very much. Thank you Wasiku. Bwana sifiwe. Ndina kahoma ni njikarirwo ni kahoma na tondu ndu wothe ni uri ihinda riaguo muthenya wa umuthi ni wa kagondo ndira invitedwo ni Veronica na murata wakwa ndanahota guka cine 5,000 cia murata ucio wakwa njikiria etagwo Jane Mushoki mama county kuria aikaraga Rwaka na sisi ni ngiri ciakwa 10 ndie na maundu maingi muthenya wa umuthi o undu na ihinda riaguo. Mugoitherie mugeni ucio gutomanite Karoheni na Waciko. Thank you very much. Ngai amurathime na mwike wega twira mugeni ungi. Ngai akimwike wega na murathime na ni ndamuhoya nama tondu ni munjui na ni tuturanagia na inyue nie ndingimuguithia ni turanyitana. Ngai amwike wega ni njui ni tukwaria maundu maingi na ndi very serious. Ni igana metiketie Ngai witu ni ahotaga guoko iguru. Ni igana metiketie Ngai no atuhe MCA mwaka uyu roka kuma kanitha ino. Thank you very much. Ngai ndake murathime na mwike wega na ni tukwaria maundu maingi. Ni ndarikia wira riu nie ne nguikiriirie na ndoi mundu mweheshimiwa ni aroragwo muno kiria araikiriria ndie kana ni wega ngitangathe. Thank you Ngai amurathime na mwike wega. Githungu ni tuma na harambee na ithue Jerusalem. Haya na ndiria menyithio itura ria Kagondo nario ni mahotete gucokaniriria ciringi ingi nengi ciringi 150 ngiri 150 na ciringi 600. Haya riu twarikio guo okoro hatiri undu ungi gwenda twike kaundu keho uria moi ahuragirwo ruhi 1 2 3 2 wihurira ruhi ni tondu wa kuruta wira mwega wa Ngai. Waya twende 1 2 3 2 kwende. Asanti wira mwega wa Ngai atoria murathimete. Fungua. Mungu awabariki sana. nayo rathimwo tuonane hindi wengi. People's Warden tonyite ogeni nigetha coke wite secretary. Twabe tuone ici mwathani twaucokeria ngatho ni undu wa indo ici ciarutwo ni andu a Kagondo na arata ao. Thengiũ Ngai igĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũrĩa itanyĩirwo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio harĩa ciima wongerera ingĩ nyingĩ monage nyingĩ cia wĩra waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.
andå akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani kĩrĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time, and that is wow. Marĩtwa makwa hihi nĩ ũndũ wa ageni tagwo Johnson Kĩnuthia Cudi. Maina manengeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩgo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ahonokirie rĩrĩa iteiguĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie wega wake na hinya wake ũkoragwo wĩ igũrũ rĩakwa hĩndĩ ciothe. Kĩmũgathaga nĩ ũndũ ũcio kĩũmbe, nĩ ũndũ nĩ anyonire rĩrĩa nderigĩtwo. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, endwa wakwa reke ndĩkĩmũnyite ũgeni, ti itherũ mwĩigue mwĩ handũ yagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ, tũgĩtwarithia maũndũ maitũ na mbere kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni tigacio twĩnao, tigacio moka haha mũgeni tũtathomaga nake, tondũ nĩ twendete ageni mũno kanitha ũyũ. O harĩa ũrĩ ũrũgame na igũrũ nĩgetha ũgĩtũhe ngeithi na ithuĩ tũkũhe ngeithi. Mũgeni, mũthenya ũmũthĩ tũtirĩ na people, no secretary witũ nĩ handũ ha People's Warden. Kei tũigue ũtũhende ũtũwĩre kũrĩa umĩte na njĩra nguhĩ na nĩ ũkũrathimwo. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jenny Njoki wa Ngũgĩ, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai, nyumĩte itũũra rĩa Gatwĩkĩra, thomaga ICK Gatwĩkĩra. Mũthĩ waiga ũthome na ithuĩ, Ngai arokũrathima. Mũhũrĩre ũmũthĩ nderwo nĩ mũiru wakwa tũke tũthome kũrĩa athomaga, na nĩtũgĩũkire nake nĩwe tũikarĩte nake haha Wambũngua. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ wega nĩ gwĩciria gũthoma na ithuĩ o kuma kũrĩa Gatwĩkĩra, wagĩcoka ikaro ciaku ũgathiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa Ndenderũ. Tuge atĩ mũthenya wa mũthenya nĩ mwega mũno, tũinĩirwo mũno nĩ ikundi itiganĩte, kinya ona kama nĩ maina, ageni aitũ nĩ maina wega mũno, kwaya nĩ aina wega mũno, Kagondo nĩ aina wega mũno. Mũtikũmahoya rũhĩ rũtarĩ na nganja, rũhĩ rumĩte ngoro-inĩ cianyu, rũhĩ nĩ ũguo metosha. Ndakinya hau njuge atĩ Kagondo nĩ tuona nĩ mũkĩte wega, na ũhoro ũcio wabangirwo nĩgetha tũhote gwĩkĩra cabros, na nĩ tugĩte kaingĩ mũno na gũcokera, tũgũcokera njĩra ti gũkĩga, nĩ njĩra ya gĩtwari na nĩ kwĩheana na nĩ kwĩrutĩra o we mwene, nĩgetha wĩkĩre cabro ĩmwe harĩa nja, nĩgetha kanitha witũ ũthiĩ ũgĩthakaraga. Koguo twakena nĩ Kagondo nĩ ũguo moka, na ndĩna wĩtĩkio ũmwe ona acio angĩ noguo megũka, na Kagondo mangĩenda mbeca iria matuĩrĩirwo onakorwo itinakinya haha, andũ acio maima haha matiagĩte mbeca amwe, na arĩa magĩte nĩ mekũhoera acio menacio nĩgetha marehe mahingie karĩko kao. Makobi mũtiona nĩ andũ aingĩ mũno Kagondo, mũndũ ona angĩruta ciringi igana rĩmwe kĩrĩa matigaria ndĩna ma nĩ mwahingia mbeca icio. Twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe, na nĩ twoiga atĩ group icio ingĩ kĩa Njogu, na nĩwe kĩa Njogu no nene, ona inyuĩ mwĩharĩrie, Gĩtuamba no nene mwĩharĩrie, Rwaka kwĩna itonga ona akorwo ti aingĩ. Ngai akĩmũrathime ihinda-inĩ rĩrĩ, na njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Twĩte secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ ma mũciĩ. Makobi kwake. Thank you, Church Warden. Kanitha mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai mwega, hamarĩtwa nĩ ũndũ wa ageni aitũ. Njuge njĩtagwo John Mĩgwi, ndĩna thayũ ona kwendeka nĩ Jesũ. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ, arĩ mũthenya wa mweri 29 nĩyo Sunday ya mũthia ya mũico wa mweri wa gatatũ. Kuma kwĩ desk ya mũtungatĩri area dean witũ, tũramenyithio ũhoro wa aramithi ĩno ĩ mbere itũ, nĩyo twĩtaga aramithi theru. Nĩ tũgakorwo na service gũkũ kanitha-inĩ na ĩkamĩ a Kristiano tũgakorwo tũikarĩte thĩ gũkũ. Ona Good Friday ndaririkanio nĩ mũtungatĩri. Mũtungatĩri nĩ agũtũmenyithia hau ha Good Friday.
naguo muthenya wa Sunday ino ibere itu nayo neo Easter Sunday tugakimenyithio ati muthenya ucio twiharirie ngoro citu ni gugakorwo na ngwataniro theru na ni undu wa kiheo kia Easter tuthie tukioyaga bahasha tukiuma uri utari na bahasha ni undu wa kuheana kiheo kia Easter tuthie tukioyaga bahasha ni tukuheo ni athuri a kanitha haria nja. Undu ucio ungi naguo tukamenyithio uhoro wa birthdays ni tukungwagira muthenya witu wa guciarwo aria maciaritwo mweri wa January na wa February na March. Andu acio mekuo kanitha-ini uyu umuthi aundu mwe na ageni aitu ni tukuria keki. Mundu waciaritwo mweri-ini wa mbere na wa keri kana wa gatatu, January, February and March, na nituheanaga kiheo ni undu wa gucokia ngatho ni undu wa miaka. Tukiria keki haha nja, please ona ageni aitu hangikorwo he umwe waciaritwo hindi iyo, you are welcome kuria keki ya birthday na Ngai ni eguturathimaniria hamwe. Maundu macio mangi ni uhoro wa ngwataniro cia matura maitu. Turamenyithio ati kiumia giki kimbere itu ni undu kwina maundu maingi no ngwataniro ciothe igathoma muthenya wa Jumaine. Ngwataniro citu ciothe tugathoma kuria kwa James Ndungu wa Mungai, tumuita ritwa ringi Njege na niwe people's warden witu ni undu kwina macakaya. Muthenya wa Tuesday tukorwo tukinyete ku thaa 9 ngwataniro ciothe. Gutikiri na ngwataniro thenya ungi kiumia kiu giothe kiroka ni undu nikio kiri na uhoro ucio wa kiumia githeru kia kwihariria uhoro wa Easter. Maundu macio mangi kuma gwikama athuri othe turianyite ugeni kuria kanitha wa Christ the King Rwaka mathaa ma thaa 8 kana twarikia service ni undu wa Archdiaconal Fellowship na ithuothe tukirianyite ugeni na athuri akama tukorio twetikire gutithia o hanini twarikia githomo. Kuma gwi kwaya itu ni maratumenyithia ati umuthi twarikia githomo na oni megukorwo na mucemanio na ugukorwo kuria kwaya hall mucemanio wao wa mwaka kuni kuri members a kwaya. Na tugacoka tukaririkanio evangelist Muhia James Muhia ni araturirikania na agatwetera riu aramurwo kana arakunurwo gutwika deacon. Ni aratwetera kana agaturirikania ati ni muthenya wa mweri 2 kuria St James Cathedral na thutha ucio no ende tukanyuanira cai nake guku church hall tugikenanire hamwe nake na family yake. Maundu macio mangi hena kimenyithia kuma kuri family ya John Buru wa Gatoru. John Buru Gatoru oyo na ritwa ringi wa Gaceri ni maraturia twetikire kunyitanira nao mena uhoro wa kungania mbeca ni undu ni matigitwo ni umwe wao mwanake witagwo Martin Macharia wa Buru. Martin Macharia wa Buru athiete kuria bururi wa Russia kuria kwina bara bururi wa Russia na Ukraine, kwoguo akwirire kuu. Riu family no ya John Buru wa Gatoru kana wa Gaceri maraturia twetikire kunyitanira nao. Riu matigitwo ni mwendwa wao ni maragicaria mbeca na uhoro ucio ugakorwo kwao mucii Gacarage itura ria Rwaka handu haigwitwo Kahigo stage. Gwakorwo kwi mweri 12 ni Sunday ya keri ya mweri wa 4 kwambiria thaa 8. Ni maroria witikire ukanyitanira nao. Riu maracakaya magietha uteithio wa gucokia mwana wao guku bururi-ini. Hena kimenyithia kingi na kio ni kuri aikari a Kagondo na Ndenderu welfare. Ni mwamenyithitio horo wa AGM kana mucemanio wanyu wa mwaka uria ungikorirwo kuo umuthi mathaa ma thaa 8. No ni undu wa maundu matiganite mucemanio ucio ni ucenjetie na ugakorwo kuo Sunday ya keri ya mweri wa 4 niyo ya mweri 12 mweri wena. Munote oguo members ya Kagondo Ndenderu welfare 12 April tumenyithitio ni chairperson John Kafau. Hena imenyithia cia gikuo tukimenyithio uhoro wa gikuo gia Catherine Wanguku. Catherine Wanguku arari mutumia wa Moses Thagishu Mutua
Gakwa. Mahoya na macakaya mahoya undu umwe na macakaya marathie na mbere Waithe, na Waithe ni opposite kanitha wa St Francis Catholic Church ni uyu wa guku Ndenderu. Mathiko tukamenyithio ni ma muthenya wa Jumatano ya mweri 1 wa kana o kuu kwao mucii. Tumenyithitio ni Wainaina wa Gakwa handu-ini ha family na committee. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo, uhoro wa gikuo kia mundu wetagwo Charles Jogu wa Kamau. Charles Jogu Kamau tumenyithitio ni family ya Moses Kamau kana Kafu ni akuite. Uyu ni muikari wa itura ria Kagondo. Aikari ya Kagondo uyu ni muthuri wa mutumia wetagwo wa Njoki Wocuru, maikaraga kuria plot cia Jidi. Muthuri ucio wetagwo Jogu wa Kamau ni akuite. Mathiko turerwo ni turimenyithio thutha-ini, maragituhoya tunyitanire nao gucakaya undu mwe na kuhoya. Riu marehariria uhoro wa gucokia mwiri wa Jogu tiri-ini. Nituramenyithio uhoro wa gikuo kia Veronica Wanjiru Mariga kana wa Kahura. Veronica Wanjiru Mariga kana wa Kahura arari mutumia wa mutigaire David Mariga wa Gathiru. Ahurukirio ni Mwathani muthenya wa Jumaa ya mweri 20 uyu wa 3. Veronica Wanjiru wa Mariga ni nyina wa membo mwe witu wa Kama, Christopher Kamau wa Mariga ona George hari ciana ingi. Mahoya undu mwe na macakaya makoretwo magithii na mbere gwake mucii itura ria Kagondo kwa mbari ya Gathiru. Ni marakire turia ria tungihota gukinya kuo muthi tuthie tunyitanire nao ni undu wa macakaya kwao mucii. Muthenya wa mathiko ni Jumaine kana Tuesday mweri 31 wa gatatu gwake mucii itura ria Kagondo. Service ikabilia thaa 5 cia rucini, na turamenyithio horo ucio ni John Kafau, chairman wa committee. Ni turamenyithio uhoro wa gikuo gia Peter Mungai Ndungu. Peter Mungai Ndungu kana Sam kana Mungai wa Njege, mwana wa James Ndungu Mungai kana Njege na wa People's Warden na Margaret Nyambura wa Ndungu. Andu a nyumba na arata maracemania oro muthenya kwao mucii kwa bwana Njege itura ria kia Njogu hari Haiti opposite Cactus Petrol Station. Thinacara cia hwaini ni undu wa kuhoya ona kuhariria mathiko. Mathiko ma Peter Mungai wa Ndungu, Peter Mungai wa Ndungu akathikwo muthenya wa Wednesday Jumatano mweri 1 mweri wa kana mugunda-ini wa ithe kuria Maraigushu ni Naivasha Nakuru County. Service ikabilia thaa 5 cia rucini. Onao ni maragituhoya kunyitanira nao. Riu maracakaya ni undu wa gutigwo ni Mungai kwao mucii kwambiria thaa 8 umuthi kana mathaa ma hwaini tunyitikire kunyitanira na family iyo. Tumenyithitio horo ucio ni Alex Michael Gicuhi andu-ini ha committee iria irahariria uhoro ucio. Ndumiriri itu ya macakaya ta St Andrews and Joanna igikinyire families icio ciothe itigitwo ni endu ao. Ngai amahe thayu na ithuĩ twĩtĩkire kunyitanira nao tugitwara mucumari ni undu gutiri undu wa mundu umwe. Ngai amurathime na tugene kiumia kiega. Haria ngwenda kuongea ni hau ni ndigane kuga ati Friday ni Good Friday, tugakorwo twina githomo kawaida gia thaa 1 thaa 2:45 na gia Gikuyu thaa 5 tugioka guthie njira ya mutharaba, naguo wa kana tugoka metha hwaini ya Mwathani thaa 11. Ngai amurathime. Ni kwenda kuheana uhoro wa Evangelist Captain Ruben Ndungu wa Waithira, uria ni muikari wa kanitha wa ACK St Andrew Ndenderu, na ndungata hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ACK Down Kenya South parish ya ACK Emmanuel Thigio, uria wehanĩte nĩgetha atuĩke wa gũtonyio thĩinĩ wa ndaraca ya Shemazi kana Deacon harĩrĩirio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South muthenya ũrĩa ũtuĩtwo wa gũtua andũ a Shemazi muthenya wa Aramithi mweri 2 mweri wa April mwaka wa 2000
na mirongo iri na gatatu ni Mubishofu witũ the Right Reverend Captain Charles Muchene wa Muturi, the 6th Mount Kenya South Diocese. Haikone hari mundu oe undu kana kigiria kigiria Evangelist Captain Ruben Ndung'u wa Ithira aigire wa ndarasha ya Deaconate kana Shemathi thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Nĩagĩrĩirwo nĩ kuga kana kwandĩkĩra Mũbishofu wa diocese ĩno handũ-inĩ ha thikũ 21 kuma rĩrĩa ũhoro wanjirie kwanĩrĩrwo mweri 15 mweri wa 3 mwaka ũyũ. No mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ wa kwanĩrĩrwo ũhoro ũcio mweri 29 of March. Kũrĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩkĩgiria kana ũngĩtũma mũndũ ũcio ti Evangelist Ruben Ndung'u wa Ithira atonyio thĩinĩ wa ngathĩ ya Shemathi, nĩagĩrĩirwo nĩ kuga kana andĩkĩre Mũbishofu. O rĩngĩ nĩ ngwenda kũheana ũhoro wa kĩamũro ya gũtonyio thĩinĩ wa ngathĩ ya Deaconate Evangelist James Muhia wa Wairimu, arĩ mũikari wa ACK St Andrews and Joan Ndederu, na ndungata hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa ACK St Diocese of Mount Kenya South, kanitha-inĩ witũ wa ACK St James Cathedral, ũrĩa weheanĩte nĩgetha aingĩrio thĩinĩ wa ngathĩ ya Shemathi kana Deaconate thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South, ĩrĩ harĩrie gũtua andũ deacons mweri 2 mweri wa 4 mwaka wa 2026. The Right Reverend Captain Charles Muchene wa Muturi, the 6th Bishop of Diocese of Mount Kenya South. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩha ũĩ gĩtũmi kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria Evangelist James Muhia wa Wairimu atonyio thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo ya Shemathi Deaconate thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, nĩagĩrĩirwo nĩ kuga kana kwandĩkĩra Mũbishofu handũ-inĩ ha thikũ 21 kuma rĩrĩa ũhoro wanjirie kwanĩrĩrwo mweri 15 mweri wa 3 mwaka ũyũ. No mũthĩ arĩ rita rĩa gatatũ rĩa kwanĩrĩra ũhoro ũcio mweri 29 mweri wa 3. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kana ũndũ, nĩagĩrĩirwo nĩ kuga kana andĩkĩre Mũbishofu. Rĩu nĩgetha tũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũine rwĩmbo namba 130 mũhuro wa mũtharaba, ngwenda kũrũgama nĩgetha tũigua kiugo kĩa Ngai. Mũhuro wa mũtharaba, ngwenda kũrũgama rĩo heke rũrũ kĩaga gĩa kwĩrũa riũa, kũmenya na ngoro yakwa Yesu akandwara kũrĩa kwega ngaurũka gũtarĩ na thĩna. Haha nĩho hega mũno na hena mwĩhoko, nĩho wonekete wendani mũnene o ta ũrĩa Jakubu tene onirio nĩ Ngai. Mũtharaba ũtuĩkĩte njĩra ya igũrũ. Jesũ mũtharaba-inĩ nĩharũrũmire akuire ahonokie niĩ nĩndorĩte, naniĩ nĩkũmaka nĩ maũndũ merĩ atĩ Jesũ arĩraga na nĩyo mũremi. Mwathani arogocwo, Jesũ agocwo. Mũndũ ũrĩa ũtaranjigua ta nĩwe guoko nyone mwena ũrĩkũ. Andũ othe nĩ maraigua. Marĩtwa makwa nĩ Lucia wa Ndigua Samuel Gĩthenya, ona nyina wa Ndutana. Nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ a Kagondo, na rĩu kũragĩkinya atĩ nyina wa Ndutana nĩ ekuga ũndũ igũrũ rĩa andũ a Kagondo.
Ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho Captain Kĩnyanjui nĩ tondũ wa kwĩrwo na agetĩkĩra, na athuri a kanitha, ona inyuĩ members arĩa tũkire gũthoma ũmũthĩ, ona inyuĩ no ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkindĩria na gweterera kiugo kĩnini mũno kĩrĩa nguga nĩgetha gĩteithie ngoro citũ. Na mũtungatĩri nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njoe mũtungatĩri ũrĩa waku atũthomere kĩambĩrĩria 3. Thutha wa Ciro ũthome kĩambĩrĩria 3. Nĩrĩa ithomo rĩrĩa ngwenda tũhunjie narĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria 3. Ũrutie kĩambĩrĩria o hau number 1. Thoma. Thank you muno. Nĩ ngũigua ndĩkĩte naniĩ ngĩũrio nĩ mwarĩ wa ithe witũ mwendwa mũno na bamĩrĩ yake thome kiugo gĩkĩ. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nawe kĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa, no rĩrĩ, ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikanamarĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, aca, ti atĩ no mũhaka mũgakua, nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa, hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩmakahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio wĩ mwega nĩ mwega wa kuuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio, nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩtua maciaro maguo akĩmarĩa, ona ningĩ akĩhe mũthuriwe onake akĩrĩa. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga, magĩtuma mathangũ ma mũkũyũ, magĩthondekera tũkuo twa njohero. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceranga kũu mũgũnda riũa rĩarura, nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda ndetigĩra, nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nũ kwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũranie nake, niwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio na niĩ ndarĩa. Nake Jehova Ngai agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka ũcio akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenirie ndarĩa. Thiĩ na mbere tũkinye hau. Thank you. Mwathani arogocwo, rekei tũhoe. Tokira mbere yaku Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, tũgĩkũgatha na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe.
Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, reke gĩtuĩke gĩa kũguna ngoro citũ, ona tũtuĩke a gwathĩkĩra mũgambo waku, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho. Mahinda marĩa ũguo kahinda karĩa ndĩramenyire atĩ nĩ nguga kiugo, mathomo marĩa ndĩrathoma ngĩte ũguo Mwathani araningĩrĩria gũthoma ithomo rĩrĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe twaragia twĩragwo nĩ maandĩko maya atĩ mũtumia nĩwe warehire mehia mũgũnda ũrĩa maheirwo nĩ Ngai maikarage. No rĩrĩa ndathomaga ithomo rĩu nĩ rĩnjĩraga to mũtumia wiki. Gĩtũmi nĩ tondũ mũtumia ahenio nĩ nyamũ ya thĩ, na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani tũririkane atĩ nyamũ ya thĩ arĩ mũraika wa Ngai Saitani akĩingatwo nĩ ũndũ wa kwĩhia, na rĩrĩa Ngai amũingatire akĩharũrũka gũkũ thĩ, akĩmenya rĩu we nĩ arĩcaragia andũ ake arĩa angĩhĩtithia nĩgetha makorwo me mwena wake. Na hĩndĩ ĩrĩa Saitani onire atĩ andũ aya nĩ maheo mũgũnda marĩrĩaga na manyuage, nĩ twaigua ithomo nĩ rĩathomwo wega, maikarage kũu, no makĩheo watho wa mũgũnda ũcio, makĩrwo indo iria ciothe na matunda mothe me mũgũnda ũcio, na mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩ mũgũnda ũcio marĩage, no makĩrwo mũgũnda ũrĩa wĩ gatagatĩ ka mũgũnda, kĩrĩa mũtĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ ka mũgũnda matikanarĩe matunda maguo. No nake Saitani akĩmenya atĩ ekũingĩra thĩinĩ wa mũtumia, akĩingĩra Hawa, agĩũka na wara mũnene mũno, tondũ nĩ mwaigua na Hawa nĩ oigire atĩ nĩ Saitani ũhenereirie, na ndona itunda nĩ rĩega ndarĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ahenereirio na kĩrĩa itunda akĩrwo aca, tigetha mũtikanakue, tondũ nĩ merĩtwo nĩ Ngai wona marĩa mũti nĩ megũkua. Saitani akĩmera aca mũtigũkua, nĩgetha mũtikae kũũhĩga ta Ngai, mũtikamenye wega na ũũru. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Hawa erirwo ũguo akĩmenya nĩ ekũrĩa, agĩtuĩrwo nĩ Saitani akĩrĩa, nĩgetha amenye wega ona ũũru. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake acokire agĩũka, agĩkora mũtumia wake nĩ atuĩrĩirwo matunda na akarĩa, na nĩ anyitĩte itunda rĩmwe etereire mũtumia wake, mũthuri wake oke, nĩgetha onake arĩa itunda rĩu, akĩmũnengere. Nake mũthuri ũyũ ndarĩ kĩũria oririe. Nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, mehia twarehire ithuothe, athuri tigai gũtindaga mũkiuga, tigai gũtwĩraga atĩ nĩ ithuĩ twarehire mehia. Tarekei ndĩmwĩre atĩ mehia twarehire ithuothe, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Adamu okĩte rĩ, na mũcoke mũririkane atĩ Adamu we akanĩtio nĩ Ngai we mwene, nĩwe wamwĩrire mũtĩ ũrĩa mũtikanarĩe matunda maguo. No hĩndĩ ĩrĩa Adamu okire agĩkora Hawa, na Hawa nĩ aheirwo itunda nĩ Saitani na arĩa, na acoka igua itunda rĩrĩ nĩ rĩega, reke njeterere mũthuri wakwa oke ndĩmũhe, akĩheo. No rĩrĩ, Adamu ndathikĩrĩirie thamiri yake, aririkane atĩ nĩ erĩtwo, ona ndarĩ kĩũria oririe mũtumia wake, githĩ tũtiakanĩtio, githĩ tũtierĩtwo, oire itunda nake akĩrĩa. Thutha wa kũrĩkia kũrĩa rĩ, Adamu na Hawa nĩguo mamenyire atĩ menjaga, na hĩndĩ ĩrĩa mamenyire menjaga, rĩu ũhoro ũcio ũkĩmaritũhĩra. Maandĩko matwĩra atĩ rĩrĩa Jehova Ngai okire gũcera mũgũnda-inĩ mathaa ma mĩaraho hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarurĩte, agĩĩtana, Adamu akĩigua atĩ Jehova Ngai nĩ akinyĩte gũkũ mũgũnda. Magĩthiĩ makĩhitha, makĩoya mahuti magĩkĩra njohero, tondũ nĩ mamenyire menjaga. Na mbere ĩyo matiamenyete atĩ matirĩ na nguo, tondũ matiehĩtie, no hĩndĩ ĩrĩa mehirie nĩguo mamenyire atĩ menjaga. Nake Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa okire, rĩrĩa etire Adamu, Adamu amwĩrire atĩ nĩ kwĩhitha twehitha, twakũigua. Jehova Ngai akĩmũũria atĩrĩrĩ, mwehitha nĩkĩ?
akimwira tondu twenjaga Jehova Ngai akiuria Adamu atiriri mwirirwo no mwenjaga tondu maturite oguo tondu ni ngũririkana hindi twatwaritwo Nairobi riria nyina wa Magũithĩ ari kiria ari ciarindi ni twathire museum na tugikora mbica cigitwo haha uyu ni Adamu na mutumia wake Hawa na mwana no matire na nguo no matironeka menjaga hindi ria oririo guo ri handu ha kwira Jehova Ngai mwathani wakwa ni njihirie ni tondu ni wanganirie na riu riria mutumia wake na ndaga guthikiriria mugambo waku tondu ihinda riu ri mundu gwitwo Adamu thamiri yake ni yakuite akirego na gwiciria atiriri ni twarirwo tutikae kuria muti uyu ndoririe mutumia wake ati waruta ko no kuoyoire na akiria nigetha mamenye menjaga no riria Jehova Ngai aiguire ruo runene ni undu wa Adamu ri na mutumia wake nake ni ahenirio ni nyoka ri nake riu mundu gwitwo Jehova akirigwa atiriri nyoka ngukwira ati riu ngumuria ati akimenya ndakuria nyoka kiuria no kiria ekumira ni kumwira ekwira Saitani ati ugutura uthiaga na nda muturire wothe wa muoyo waku no ririaga rukungu nake Adamu akirwo egutura ariaga thigino ya uthio wake mutumia wake akirwo ni Ngai ati ugutura wathagwo ni muthuri waku no gutura umwiringiriirie na ciana iria uriciaraga ri uriciaraga ungimithoma yothe na ciana iria uriciaraga ri uriciaraga na ruo ni muona haha Adamu ni aregire guthikiriria thamiri yake ari na aria ithe witu a Kristiano arata kwa thiini wa Mwathani rekei thamiri citu cikarage ci muoyo ugathikiriria thamiri yaku mwari wa ithe witu ugathikiriria thamiri yaku mũrũ wa ithe witu nigetha hindi ria waigua undu ukwenda gwika ona korwo ni undu waku we mwene waigua ni ukwenda gwika ũũ amba uthikiririe thamiri yaku no thikiririe ngoro yaku ni njagĩrĩirwo ni gwika ũguo ndeka ũguo ri ni ngwĩcia na thamiri yaku yakorwo ĩ muoyo mundu wa Ngai gũtirĩ hindi ukehia tondu ni gukwira tiga gwika ũguo akorwo ni undu ukuiguaga ndigwika na Ngai witu ni arona ati ni arenda wike undu ucio ukaigua thamiri yaku ni yakwariria na yakwira wike nduri na thina na nikio riu mehia maria maingihire thino na mehia maria makoragwo mekuo twanyitanĩire ithuothe tondu ni waigua Adamu na niwe wari mundu munene wahetwo watho ni Ngai ndaririkanire ati ona nderire mutumia wake ona arite ati ni twakanĩtio na ni nderirwo tondu nie ni ndari mumbe ni tui ati ithue ni kurutwo mbaru-inĩ icio no Adamu ni kumbo ombĩtwo ni Ngai na muhiano wake tondu Ngai maikara thĩ na Jesu na Roho Mutheru makiuga ni mekwenda kumba mundu wahanaine nao Adamu akiumbwo mundu wa magegania na akiheo watho wa gwathana na nikio athuri mwaheirwo watho wa gwathana ni Ngai riu hindi ria mutumia ucio amuhetithirie magigitumirwo Ngai witu amarora uguo ri tondu ni mwe Ngai witu ni watha nyingi akigwa tha agithondeka nguo cia njũa akimekira na riria mekirirwo Mwathani akimera riu kuma muthenya wa umuthi mukugera njira ino mugunda uyu mutikawikara ringi riu mugutura muriaga indo iria muritungataga iria ciumaga tĩri-inĩ kinya hindi ria mugacokio kuo tondu nikuo muimire niguo maandiko matwirite ungithoma yothe na riu ri ari na rithe witu rekei thamiri citu cikarage ci muoyo no rekage ona ngoro yaku mithikagiririe mundu wa Ngai wathikiriria ngoro yaku ndungihia tondu no irikwira tiga mundu mwekire uguo agithie gucera kwa murata wake
athiĩ gũcera kwa mũrata wake rĩ, agĩkora mũrata wake ahandĩte mahũa mathaka mũno na akahanda nyeki. Ũyũ wathiĩ gũcera akĩrirĩria nyeki ĩyo na akĩona mahũa nĩ mathaka. No rĩu itua rĩrĩa atuire rĩ, agĩtua we gũthiĩ kũhanda nyeki, ndegũthiĩ kũhanda mahũa. Mahũa na nyeki ciarĩ thaka ciothe, no acũthĩrĩria ũruru ũrĩa wĩna nyeki ĩyo rĩ, tondũ mwena nyeki nĩ aitagĩrĩria nyeki maĩ na agacoka akamĩrengithia, rĩu ĩgakorwo ĩ kĩndũ gĩtheru mũno, ĩgakorwo ĩ kĩndũ gĩthaka mũno, gũtirĩ karia orona kamwe ke thĩinĩ wa nyeki ĩyo. Mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩhanda nyeki. Arĩkia kũhanda akĩona rĩu nĩ yagĩra ta ya mũthuri ũrĩa mũrata wake. Acokire akĩoya karũbaũ akĩhũra ta kamũtharaba akĩandĩka ndũgakinye nyeki, na akĩiga harĩa gacĩra kageraga kando. Rĩu we woka wathoma ũkaigua ndũgakinye nyeki, no mũndũ ũmwe rĩ akĩigua nyeki ĩno ĩrerwo ndĩgakinywo rĩ, kaĩ nake mũndũ ũyũ agĩkinyũkia merĩ, agĩkinya nyeki agĩcoka agĩkinyũkia, akĩona akinya nyeki na akinyũkia rĩ, nyeki nĩ arũgama, akĩmenya niĩ ndingĩthiũrũrũka gũkũ guothe, ngũtuĩkania haha nginye nyeki ĩyo. O athiĩ akinya akehũgũra akona atĩ nyeki ndĩnoma, nyeki ndĩnaikara harĩa ĩkinyirwo, nĩ arũgama, agĩtuĩkania. Rĩrĩa akinyire gwake mũciĩ rĩ, aikara thĩ rĩ, akaigua mũgambo ũramwĩra atĩrĩrĩ, ndũgakinye nyeki. Akĩoya magũrũ arĩ mũrĩithi agĩthiĩ kwa ng'ombe, agĩtinangĩria ng'ombe mahuti rĩ, ndũgakinye nyeki, mũgambo ũkaria ũguo thĩinĩ wake. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ũguo nĩguo Ngai witũ atũũraga atumĩte thutha hĩndĩ ĩrĩa wĩna mehia wĩkaga kana rĩhia ũreka ũgatindĩrĩra. Na Ngai witũ nĩ arakũiguĩra tha tondũ nĩ akũmbĩte wĩ wa magegania, nĩ arenda wĩikare wĩ mwega ũtekwĩhia, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũriuma thĩ nĩ arĩthiĩ gũkũhe muoyo. Mũndũ ũcio agĩthiũrũrũka ũguo wothe ndagĩire na thayũ, o aikaikara ndũgakinye nyeki, o kawĩra karĩa athiĩ kũruta ndũgakinye nyeki, mũgambo ndwĩigaga ũndũ ũngĩ. Mũthuri ũcio agĩikara thĩ akĩũria atĩrĩrĩ, Mwathani, ithe ndiehirie tondũ ndathire kwa ithe wa Kamau gũcera, ngĩkora ũrĩa ahandĩte nyeki thaka, ngĩrirĩria na ngĩthiĩ ngĩhanda yakwa, na rĩu nĩ atuĩkire ya kũrangwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda. Mũthuri ũyũ akiuga atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma niĩ nyeki na mwene nĩ andĩkĩte kĩbaũ gĩa kuuga ndũgakinye rĩ, ndakinyire nĩkĩ? Na nĩ ndahĩtĩirie mũthuri ũcio. Mũgambo ũyũ ũnjaragĩria rĩ, umaga kũ? Mũndũ ũyũ na nĩ wandĩkire mbaũ ya ndũgakinye nyeki, wakanĩtie mũndũ wothe ũgeraga hau. Rĩu wĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũndekere tondũ niĩ nĩrehirie, ngĩona gũtirĩ mũndũ ũranyona, rĩu ndacũthĩrĩria tondũ ndathiaga ngarora mwena ũyũ na mwena ũyũ, ndirĩ mũndũ ndonire, no mũgambo nĩ wanũmĩrĩra. Kinya ndagĩka ĩno mũgambo ũcio ũkĩnyimithia thayũ, rĩu ngĩigua rĩu no njũkire ngwĩre ũndekere. Arĩ na ariũ a ithe witũ akristiano akwa thĩinĩ wa Mwathani, ũguo nĩguo Ngai witũ atũũraga atumĩte thutha. Aragia thĩinĩ witũ, ũkaigua ngoro yaku nĩraigua, matũ maku nĩ maraigua, ũkaigua ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku mũno. Ngai agagũkania rĩhia, akorwo wĩ mũici Ngai agagũkania kũiya, tiga gũcoka kũiya. Nĩ ũrathũkũma ũkona mbeca no nĩ ũrenda kũiya ingĩ nĩgetha ũingĩhie, Ngai agagũkania warega gũtiga. Ngai witũ ndagagũtigithĩria mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ Ngai ndagagũtigithĩria, mũkristiano mũrata wa Ngai, Ngai witũ ndagagũtigithĩria ũtatigĩte mehia macio. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, tũthikagĩrĩria thamiri citũ na tũgathikĩrĩria ngoro citũ. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, atĩ gũkũ nĩ egũtũũra,
na nĩ ihinda hetwo nĩgetha erire mehia make atũre muoyo, na ithuĩ tũthiĩ tũkĩriraga mehia maitũ, tiga kuora ta mũndũ ũcio ũngĩ. Maandĩko matwĩrĩte atĩrĩrĩ ma 37 Thaburi, ũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ acio mekaga ũru, tondũ mũndũ wa mũndũ ũcio wĩkaga ũru, tondũ mũthenya ũmwe tu nĩ ũrĩ mũcario mwage. Akristiano tũtũrĩte tũcũthagĩrĩria andũ arĩa mehagia mehia marĩa tũrona, no mehia marĩa me ngoro yaku thĩinĩ ma rũthũũro-rĩ, mũndũ ndaramona, no we nĩ ũmoĩ na wĩna ũira atĩ niĩ nĩ ndĩ mehia ma rũthũũro, na wamenya atĩ nĩ ũrĩ mehia ma rũthũũro, Ngai arakwĩra mehia macio wĩrire ũtigane namo. Rĩu maandĩko matwĩra atĩ mũndũ ũrĩa nĩ ũrĩ mũcario mwage-rĩ, twahota gwĩciria andũ a Ngai atĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ kũmũraga ekũmũraga, na nĩ tũĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ ndarenda mwĩhia kue, no makĩria nĩ arenda atũre muoyo nĩgetha erire mehia make. Mũndũ ũcio Ngai no amũhonokie, amũrute mwena ũrĩa, amũrehe mwena ũyũ ũngĩ. Ũgĩthiĩ kũmũrora harĩa ũmũkoraga akĩnyua njohi-rĩ, ũgĩthiĩ kũmũrora harĩa ũmũkoraga aikarĩte hau etereire mwendia wa kiosiki ehere akue ciohe igĩrĩ cia nyeni-rĩ, ũgakora ndũramũkora, athiĩte kũ? Ngai witũ aramwarĩirie, aramũkania, aratiga, aracoka aratua itua, aroiga niĩ kũrĩa gũthiagwo ngwenda kũmenya nĩkĩ gĩthiaga gwĩkwo kuo, kanitha ũcio thiagwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio oka nyũmba ya Ngai gũkahunjio ũmũthĩ, gũkahunjio kiumia kĩu kĩngĩ, kiumia gĩa gatatũ ũkona mũndũ ũcio nĩ ima harĩa, agoka akarũgama haha akoiga niĩ ndoka kũhonoka tondũ ndĩratũire njiaga nyeni cia nyina wa ng'ania, ndiretagĩrĩra akorwo nĩ athiĩ bata kana nĩ athiĩ gũcenjia mbeca, ngoya nyeni ngathiĩ nacio. Na rĩu Ngai tondũ nĩ arandutire kũu, ndaigua atĩ ndigũkira, no nakorwo nĩ ndĩratigire, ndĩratua ngoro yakwa, ndĩratua cira na ngoro yakwa atĩ nĩ ndatiga gũcoka kũiya nyeni ciene, ngwenda gũka kuuga mbere ya andũ atĩ niĩ kuma rĩu ndigacoka kũiya nyeni ciene rĩngĩ. Nĩkĩo maandĩko marakwĩra atĩ ũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩkaga ũru, tondũ ũrĩ mũcaria harĩa wamũtigire ũmwage. Arĩ na ithe witũ Ngai witũ aromũrathima, arĩ omwĩka maũndũ manene na ma kũgegania. Ciugo icio nĩcio nyuma nacio, thimu yuma atĩrĩrĩ, tũthikĩrĩrie thamiri na tũthikĩrĩrie ngoro citũ. Reke itũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuma rũcinĩ rĩrĩa ũtũkĩririe. O mũndũ Mwathani arĩrio nĩwe na mũgambo waku, eharĩrie oke aigue kiugo gĩaku, eharĩrie oke agũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arutĩte, ũmũhete hinya Mwathani na ũkamũgitĩra. Na rĩu nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku Mwathani witũ, tũkũgathe na tũgũcokeria ngatho. Nĩ maingĩ mũno Mwathani tũngĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wamo, tũtingĩhota kũmatarĩria nĩ tondũ wa ũrĩa maingĩhĩte, tũtingĩhota kũmatarĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ manene ona marĩa magegagia ngoro citũ. Rĩu tũkĩinũka Mwathani no moko-inĩ maku, na ndahoya na ndĩtĩkia atĩ nĩ waigua, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Kwa Jesu igũrũ njĩyamo tharabano ya kwambata, Jesu nĩ mũhonokia, hatirĩ na ũngĩ, wĩ gĩkeno kĩnene na hamwe na Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya. Mwathani arogocwo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũhe kĩna hinya ũguo, na nĩ wega mũndũ agĩthiĩ agĩthuthuragia thĩinĩ wakĩo, rĩrĩa Mwathani agũthiĩ agĩtũteithagia. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũruta iheo citũ, nĩgetha tũrehe iheo citũ, rwĩmbo namba 100 rĩa 27. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai tũkĩrehage iheo citũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame
ya Imanueli muene na ove ya marike tiogwo madira gage kogyo magadira ge koge ode magadira ge kogyo de piu na ove ya marike tiogwo madira gage kogyo Oisi wa bane yona Jesu yakeni yone makameo ona tiega do kakorewe yona goderia shua yona goderia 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 godeshua ciaku cia gutwarithia wira waku na mbere thiini wa kanitha ona kuria kungi ugicituma ikarute wira witikire Ngai gucirathima na gucitheria nigetha ritwa riaku rigocwo na koguo guothe gwatamburuka okuongera ingi nyingi nigetha kuonage nyingi cia kuruta wira waku ona cia kuruta wira waku uria mwathani Ngai ubataranitie muno na witikire Ngai ithe witu kuthii ukimongagira o mundu na mwathani Ngai monage wega waku na makiria ma iguru ya the kwihotha iwe miri itu na meciria maitu nigetha tuture tugutungataga na makiria tore na thamiri gutushuka toguo twaririkani urucini rwa umuthi na makiria Ngai guririkana ati ni twitete utungata-ini uyu na tore cigo ciaku iraturirikania muthenya wa umuthi Jesu akira arutwo ake mathi makagire ndigiri na akimera morio moige mwene ni abataritio nio Ngai uraturirikani ni ubataranitio ni ithue miri itu meciria maitu ugi witu na indo iria tuhete ni ibataranitie nigetha igagutungate riu twi muoyo-ini uyu ri mwathani tugitonya uhoro-ini wa kunyariru hamwe nake Kristo ucio wakuire ni undu witu na akiriuka nigetha tukona muoyo wa tene tene kiturathime na urathime indo ici ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu.
Archdeacon Munaga oke atũrĩkĩrie gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Tuine kifungo kimwe kia kuonania wehia witu. Ndi mwihia ona wanyona ithe witu wa iguru kuma gũciarwo gwakwa Mwathani rĩu nĩrĩo ihoya ritũ tondũ nama nĩ waria na njĩra ya magegania na hũthũ ĩgũtaũka. Ũtwendete Mwathani ona tũrĩ ehia, no twendete ũgatwĩtaga ta mwana ũretwo nĩ mũciari athambio nĩgetha aikare wega. Nĩguo watũrũrũng'a service ĩno itũ ya Gĩkũyũ atĩ Ngai ithe witũ tũthikĩrĩrie thamiri citũ na tũciathĩkĩre nĩgetha twĩrire ũtũhonokie, tũtige ciĩgwatio, tũtige gũtua to tararia to taretana, to nĩ ũretana. Weta Adamu nehithĩte nĩ aiguire mũgambo waku. Mwathani twagũthaitha ũgĩtwĩta ũreke tũkaigua na twaigua tũgathĩka, nayo tũrathimage. Twĩrirĩirie o muoyo Mwathani, o ũmwe witũ Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtangĩrirĩria gũkana kinya gwaku rĩrĩa matukũ make magathira Mwathani, na gũtikĩrĩ njĩra ĩngĩ tiga ĩyo ya kwĩrira mehia na gũtigana namo. Na tondũ wĩho Mwathani rĩ, o ta mũciari ũikarĩte tayarĩ na maĩ na thabuni na taurũ nĩgetha athambie mwana wake agĩte gĩko. Mwathani twagũthaitha ũtweherie roho wa ũremi, roho wa ngarari, roho wa ciĩgwatio, tondũ twĩtaga na wendo na nĩguo watuonia haha na njĩra hũthũ mũno. Rathima ndungata yaku Mwarĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka na gũtuĩria maandĩko maku wega Mwathani, na gũthikĩrĩria mũgambo wa roho nĩgetha oke atũrehere igai rĩu. Mũrathime na ũmuongerere Ngai ũtonga mũingĩ wa ngoro-inĩ yake na mũtũrĩre wake wa wĩtĩkio. Nacio ndungata ciaku iria ciatũtungata handũ ha Mwathani kuma Ariadini witũ na arĩa mekũmũteithagĩrĩria Ngai, ũmarathime ũmongerere hinya wa ngoro wa meciria ona hinya wa ciĩga cia mwĩrĩ. Na ithuothe tũkĩinũka Mwathani tũtware na thayũ waku na wega waku. Maũndũ marĩa tũgwĩka thutha ũyũ Mwathani witũ marotuĩka ma gũkũgocithia. Twaririkane andũ aitũ na makĩria Mũrũ witũ Njege, People's Warden witũ, nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũrũwe Mwathani, ona acio angĩ othe mena kĩeha na maithori na ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wa ikuũ na ndwari nditũ mũno Mwathani.
maiguire tha baba twaguthaitha umagirie maithori no mahe gikeno gya uturo twahoya gwe nundu wa Jesu Kristo mwathani witu ari guhoreri wa Ngai utangimenya kore utari roikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha muture mumenyete Ngai ono mwendete ona ke muru wake Yesu Kristo mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai uceithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai muri na kia Ngai roho mutheru kigie na inywe na gitwaranie na inywe na rothe mwitainwo nao kuma riu o nginyagia tene na tene amen. Mwathani ne anjere irathimo nyingi ndihogaga nĩ kiugo gĩake muoyo wakwa Ngai amurathime na gukiriria turirikane juma aramithi twina githomo thaa 11 naguo juma twina ithomo kuria tuthiaga mwathani aturathime mugena kiumia kiega tunyitane na andu aria othe mabataire. Thank you nundu wa hau twakinya tuge ni gucokia ngatho muno makiria handu-ini ha zuni ya Kagondo ni kuheo kanya kau ga gutongoria njitagwo Moses Njoroge ni undu wa geni na Jesu ni mwathani tukuma riu na rwimbo namba 300 mahinyaru twekirirwo hau screen-ini rugendo-ini roro rwa guthie iguru na muthie na Jesu atwarana na inyo kimia giki giothe na tuthie tugitungatagwo ni mwathani maundu-ini mothe. Ngai amurathime rugendo-ini roro rwa guthie iguru